maitå megiä utongoria wa bũrũri na kũrĩa tũrorete nĩ gũkoretwo na ndereti thiĩte na mbere mũno ĩgiĩ maũndũ ma uchumi economy amwe makauga top bottom aga bottom up aga rural urban maũndũ maingĩ rĩu reke tũranie kĩũria gĩa uteti na economy kana tuge na gĩthũngũ politics of economy nĩ nyitaga itemi o rĩothe thĩinĩ wa gĩthurano. Hihi we ũgĩikia kura rĩ nĩ ũroraga mũndũ ũrĩa wĩna idea njega cia kĩuchumi cia kĩeconomy ũtanamũikĩria kura kana no ndereti? Rĩu rĩ atongoria marĩ haha, Jeremiah Kioni nĩ mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa, Ndindi Nyoro nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ, na twĩna ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ. Ndagĩtarĩ nĩ mũthomi wa maũndũ ma economy. Rĩu koguo rĩ wona ateti aya erĩ mahana ta mogomia ndereti ya economy tugaikĩria ndagĩtarĩ kĩũria gacokia. Karibuni sana. Reke nyanjĩrĩrie nawe Mheshimiwa Kioni, wanakorwo kuo mĩaka mĩingĩ ũteti-inĩ. Economy rĩ nĩ determinaga kana hihi muonere waku wa maũndũ ma economy wĩ mũhũranĩri gĩtĩ gĩa president rĩ no ũgũteithie kũgĩa gĩtĩ kana kwaga? Wabere ndio wako geithania. Karibu. Gukiwa tũrĩ okuo njĩrĩga haha tũtanogora covid. Na rĩu nĩrĩgĩũkire na yatũhatĩka. Nao nĩ wega ũkiuga ũgĩcaria gĩtĩ kĩa president hĩndĩ ciothe nĩ wega mũndũ agĩikia kura akoragwo agĩikĩria kura ũhoro wake wa maica make gũkorwo makĩagĩra. Na maũndũ marĩa mageragia maica ma mũndũ ũndũ ũmwe nĩ economy. No na mbere ũkinye kũrĩ economy gũkĩrĩ maũndũ mangĩ makoragwo marĩ okuo marĩ mabata magĩrĩire kũrorwo. Koguo kĩũria gĩaku harĩ niĩ nĩ kuga economy nĩ playaga part. Ona akorwo rĩmwe ndĩkoragwo ĩkuũkĩire andũ. Mũndũ agĩikia kura rĩmwe no akorwo atakuũkĩirwo nĩ economy nĩ thĩna wake ũramũteithia tondũ nĩ arona mũndũ no amũteithie kũnina thĩna wake. Koguo economy nĩ playaga part no ndĩngĩkorwo not in isolation. Okay. Yes. Didi, ona nĩ ũhũgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ economy. Njugo rĩgĩkorwo kĩega ngũcia nĩ ũtonga wa bũrũri. Mũndũ kĩũmbe agĩthiĩ gũikia kura yake harĩa rĩ nĩ ambaga gwĩciria andũ aya othe ũyũ nĩwe wĩna idea njega ya economy akamũikĩria kura, ũyũ ndikũmũhe tondũ ndarĩ na idea njega. Thank you mũno Gacuri, ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũka kĩrĩrĩmbĩ. Karibu. Nĩ ũĩ ndirĩgĩte ona niĩ. Na nĩ weka wega mũno nĩ gũtũrehera ndagĩtarĩ na mũthuri ona ahete gĩtĩo gwĩtwo Jeremiah Kioni. Na nĩ ngwenda kũgeithia andũ arĩa othe maratwĩrorera, especially tonga ciakwa kuma kũrĩa Kĩharũ. Nĩ ndĩrarĩ kuo mũthenya wa Friday na tũkĩheana bursary ya arĩa maraingĩra thukuru itiganĩte cia national schools na extra county. Na kahinda kau mũno tũranwo Gacuri ndĩrarĩ o wĩra. Ndakwĩrĩte Kĩharũ gwĩ thukuru 112 cia mũingĩ cia mũthingi cia primary. Rĩu harĩ thukuru icio 112 97% tũthondekete imwe ikahana studio no na gũkũ tũgekĩra tairo. Na maũndũ macio nĩ mũkĩrehaga inoro-inĩ. Ciana igĩthome wega. No tondũ timo makũndehete reke thiĩ he kĩũria gĩaku. Na njuge mũikia kura kana njĩra cia ĩtagwo political mobilization cikoragwo cia njĩra nyingĩ. Political mobilization nĩ kuga mũndũ akĩrũgama gĩtĩ eyaragĩrĩria na njĩra ihana atĩa. Njĩra nyingĩ kana njĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka mũno thĩinĩ wa Africa na especially mabũrũri marĩa me kabira nyingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ethnic mobilization. Ethnic mobilization nĩ kuga twakinya gĩthurano ũkeheria maũndũ maya mangĩ mothe nginya kĩũria kĩrĩa wanjũria. Andũ makanjia kũririkanio andũ aitũ na acio angĩ makerwo andũ ao na language yao nĩguo ũhote gũconsolidate kana kũnyitithania aikia kura kũringana na kũrĩa umĩte na rũrĩmĩ rũrĩa waragia kana rũthiomi. No nĩ ndĩrona nĩ kũrathiĩ gũcenjetie across na ndauga ũguo nĩ tondũ kĩũria kĩu woria no gĩcokirio na layers. He layer ĩmwe ya kĩndũ gĩtagwo mature democracies. Mature democracies nĩ kuga andũ arĩa mekomborire hau gatene na bũrũri ũkĩrũgamaga tene. Acio economy hingo ciothe kũraĩ kũhoro wa gĩthurano gĩkoragwo nĩ ideologies kana matanya marathiĩ around mũhuko na maũndũ marĩa ũgwĩkĩra andũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ America wagĩa Democrats na Republicans nĩ ũkoragwo ũkĩmenya Democrats marũgamagĩrĩra redistribution, Republicans marũgamagĩrĩra conservative kana ũrĩa maũndũ matũire mekĩtwo. No rĩu gũka Kenya njuge nĩ kũrathiĩ gũcenjetie kwa mawoni makwa. Nĩ tondũ ngĩrora ithurano iria ciothe tũkoretwo twĩ nacio tũtigĩtie mwaka ũmwe kaingĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩario
ni makabira eno na eno engi no ndirakena ni tondu riu ni tuthiete tumachuite ta democracy ungirora ona gitumi kiria watwita umuthi nduna twita turanie ciuria cia kabira eno na eno ni economy hau kabere gutirari na koguo ni ndirehoka kuringana na maundu maria tugereire na especially agikuya maratuthikiriria ni hinya muno riu mundu ariroraga kabira muno makiria mundu ariroraga maundu na ciiko na ha economy ngitiriha ni hari soft economy na hard economy andu aingi ni maroraga kindu gitagwo hard economy hard economy ni kuga tariu ni ngietha gite kiharu ngathie nyonanie bara iria njakite irathire njikirite tairo president yakirugama especially when yareka re-election agwetaga indo ironeka na riu soft economy nayo ni ohoro wa kanyamo muhuko no ni tugugiciaria tugithia ndagitari soft economy hard economy na kiria giothe kiaragiririo thiini wa economy we ungiurio ni mundu kana economy kana utonga wa bururi ukuria waguo kana ni ucontributor mundu gutuika president ka kwa gutuika especially guku Kenya ri no uge kana aca igiuga cieri na nyambiri juge gwiciria ni tugite na paradigm shift na kile gitumi tugite na paradigm shift ogrora population yetu the demographic trend adora twina almost 70% ni andu anini ugithi thoko ciothe na kura biashara andu aria ingi muno significant ni andu anini nio mari na the small enterprises the middle level enterprises na aria makire university maratanya marikia mathie mandikwo koguo it will be for the interest debate ya economy ya hota gucangira hari githurano twerekeire tio the iki ni uko ege play a significant role no ogicho ni twerekeire kuo tondu ngirora aria mareciria maratanya the marina convergence imwe tu guciria uhoro wa kuria wa economy na economy elidaga to growth both social koguo tutingiheria economy hari siasa tondu niwe kauga ni twakuri economy na ni lead to growth ni akiri hot tugetaga real economic growth real economic growth kugate forori ni wakora maundu mothe na andu aria umoni araigwa kindu muhuko atirire mushima kioni rora direct mwaka wa girigire no reketobiririe mwaka wa 1992 kweragwo mukore mungethaniro wa KANU ya hindi yo status quo na aria marenda gucenjia bururi reformers tugithie mwaka wa 2002 reformers na aria mendaga status quo orore muthenya ungi 2013 twari na digital versus analog na maundu ma muthemba ucio hihi slogans tushita slogans ni iteithagia kugate oko ni andu aya maiga mekwenda economy ya muthemba uyu ni magacagura ngania aria matekwenda matigacagura ngania hindi ciothe githurano kiracario kana hindi ciothe andu maracaria kura kana mweka wa gutongoria bururi ona wa gutongoria matura ta maria twina mondaragwa na kuria kungi aria mari hono nginya marore niki kiu kahinda-ini gaka kirathinia bururi muno wagweta 1992 kiria giatuthinagia ni mwathanire twaina ndeto cia kiama kimwe ciama nyingi maundu ta macio ugiuka 2002 no ndeto ya tugiaga tondu 2002 twari na negative economic growth twaina negative 2% ya economic growth no ni twari na kiundu kigia tutwindika gia kugatirire mathina maya mothe twina muri mokite ni tondu wa mwathanire wa mundu ngania kaundu kau gatuma andu makwaris around a person na mundu ucio ni aroragwo to ukuria wa bururi no ni uhoti wake wa kurora ukuria wa bururi urumo wa bururi stability ya bururi na nikyo jugiria atiriri to economy iki ndungimirora in isolation na gutire hindi urirora o ukuria wa bururi wiki tondu onongikorwo ri no hoti uhana atia wa gukuria uchumi wa bururi no ukorwo wi mundu wa kuhurithania andu nitakuga ona mweke wa gukuria andu gakorwo ho tondu kiria gikagwa gigakorwo kigwite metha iguru ri andu ni kwambiria gwitigira hihi bare ngiumira na niguo ni wega gukorwo kugati na nikyo ukuona slogans igicario na slogan yaku no nginya ihote kunyita the movement the kihinda kiu na Bush augiria atiriri President Bush kwiciria muthuri wa kwire tigore the father of the surviving Bush
For you to preside, you must prevail. Niguo ugie na mweke wa gutereva ri, no nginyo he mweke wa gutereva. Na ukihe mweke wa gutereva ri, ukuhuthira maundu maria mangi mothe nginya kuga ni ukwageria uchumi, aikoni urona kwina utebeba oteti urehe maundu macio. No muthia wo horori. Kiria ikoragwo kiri na bata ni atiri, andu mathuraga thirikari niguo muikarire wao wagagire gukira uria urari. Okay. Na niguo wagagire gukira uria urari ri, no nginya gukorwo na kindu nginya gitagwo political stability. Ungionekana ati ona twakorwo turacaria mwagirire wa thirikari, we woka gukugia gutebeba, andu no makuime mweke mahe nginya mundu utai na mweke na uge wa uchumi. Koguo nitakuga atiriri, oitina oihinda ni kuri maundu maria maroragwo tondu o umwe ungiageria muikarire wa andu. Tariu kahinda karia twina kuri ni kukoretwo no kuria munene muno wa maundu. Ukona barabara nyingi, thitima, mai na ndeto icio ciothe international infrastructure development. No ni haina kiuria gia kuga atiriri, mbeca ire kinya muhuko atia. Tondu mbeca muhuko nicio itaraiguika. Na mundu uri hota guka gutariria wega auge uria mbeca iguka muhuko, uria maundu maya mothe mekitwo ni thirikari makugarurwo matuike mbeca muhuko wa mundu. Mundu ucio ni arikorwo akiheo mweke, no ndukaire mu Kenya ona korwo twina makabira 24 na meri, ndukagerio na hanini kuriganwo ni mu Kenya ona ke no aririkanaga kuria tumite. Gatagati ka maundu maya tukwenda mbeca muhuko-ini ri, ndigugicienda tukirwa. Haya, atirire Didi, kimwe gitumi ire tumire ngwete umuthi ni riri, ni nyonete abunge tata tuguana makiurio kiuria kia bottom up economy model ni ndo amwe magatanuka rurimi muno TV ne ma radio ne na kuria kungi. Bottom up economic model ni ndo gacuri wa mbere aruna akwa aria metitwo TV ni tondu ona nino ngoretwo ngiona especially social media ini gwiciria rimwe andu ni mathiaga makarenga handu taru no urie muhecimu wa Kioni kwa kuruga magaku auge agithi kuga ndaragwa urengere hau riu gutuike Kioni ona ndamenyaga kuri arugamaga na ndinamuhe na example yo iri na njira njuru no gugitaririo ndironire tunyamu tu turoruraga twambungia aruna akwa tondu worio kiuria ugiciria ugithie gutariria karengwo andu magakiuga hihi ndukumenyaga gutariria no reke nyingire mwisho Didi ire share TV ne ndame watch tondu mwari Citizen ya mubunge wa gwitu Muranga wagoti hau mbere arateraria maundu mega muno no hakiambiriria ini uria uragia mundu no fix mundu no hau tiho ngukienda muno gutera mathaa ithue turi andu Hasra Nation na ithue tura promote kiama kia UDA tugithie githurano giki turathie ni turagwa ni tukwenda gucenjia maundu ma mwikire wa maundu thiini wa Kenya na muno makiria tukirongoreria uterefi wa economy kana ukuria wa utonga wa bururi. Bottom up economy yothe ni uri njita cio tandurumeni ria mundu etagwe wiki arie no ha ni ngugeria gutemenga muno makiria na ndagika temo guo tondenda tuthie break. Bottom up turuga atiriri gacuri ni tu kwi maundu meri broad maria economy terefagwo namo no ukuria economy kuma na thi na no ukuria economy kuma na iguru. Imwe itagwo bottom up na niyo turauga kuri ngitagwo trickle down. Trickle down ni ta uitiririe tumai hari iguru o tutata turia turikinyira andu guku thi. Riu ithu turauga atiriri, ungirora statistics cia Kenya around andu aria me informal sector andu milioni 16 hau makiria manuthu ya andu acio aria licensed na magia gotethio wa thirikari uyu kana uri ungi na andu mangithie moye loan fegi andu acio mathukumaga kindu gitagwo surplus kana faida ya ciringi 50 o mweri. Ungicoka woy hustlers ayangi othe no hustlers no ruhe na level aya matare licensed aya ni amiariro kuringana na data ya thirikari andu acio kindu milioni 9 surplus ya per month ni kindu ciringi 3,000. Riu turauga atiriri broderi tukwenda gukuria economy kuma thi tondu kuma thi ni kwa andu aria ingi mari na he itumi cia gwika uguo. Wa mbere andu ingi a Kenya makoragwo me kindu gitagwo
passive participants of the economy wikuo no economy yukage hetukite riu turenda mundu wothe tunyitane moko mundu ucio wendagia thoko mundu ucio wina kaboda boda gake mundu ucio wi haria thi erwo Kenya no yitu na niguo turamera o ithuothe no tunyita itemi na tukuria economy no riu ri he kaundu kanini gwenda gutaririo ro hanini model no turakuria tondu turoya riu the masses ya andu ingi aria Kenya over 80% tukuria economy na utwe hamwe maundu maya maneko mabururi mangi na nikwenda kuheka example kanini kwa maundu maria turenda gwika tondu turenda gutenga nginya mbeca per constituency cia guteithagia andu aria mekuria thi mundu wina cottage industry ateithiririo ni thirikari uria cottage iyo yake ingiyaka ituike kiganda mundu uria wi haria thi wina kamukawa kanini uria ngionio maundu maingi nginya ma bakery na nigwenda ngumakie gacuri tondu ni ndona ni urenda kunenga thimu ino yakwa ri na ti ama advertise ri etagwo Samsung thimu ino ni ya bururi wetagwo South Korea kambuni niyo kiambiririo around 1960 yari kambuni ya Gora a textile company igithiite ithitio ni thirikari deliberately thirikari ikoya mbeca igaitirira thini wa Samsung iri ya mundu kiumbe na thirikari to mbeca yoyaga he maundu maingi teithagia kambuni tax breaks na maundu tamacio kambuni itagwo Hyundai yari ga contractor kanini na no ga South Korea through deliberate maundu deliberate ni kuga thirikari efarafaria yo nyene ya murika kambuni na andu kiumbe abana biashara kumateithia Hyundai thaici niyo kambuni iria ikiganda kinene muno ya gwaka ngari thiini wa thi ngima wahe kanya ni gutaratariria atiriri ndagitari ndere tuthie bureki ugithoma mafuku maku ma economy ri ni uri wacamania na nyamu yo etagwo bottom up economic model na ni ndu riu gitariria mundu tondu andu hi no mage kwihoka atetie no mehoke mwarimu uri ukoragwo na coka haria kirathi cieko kwi model nyingi muno cia uthondeka economy kuri the top down ni gukiri the bottoms up ni gukiri hybrid ya share na ni mugathi president Kibaki ahuthirie na ni gukiri kinya igi kihuthika uro in na ku Asia but like twali cirario gwiciria uria model icio ciere ivatire gutwira economy ikuragio ni consumption uhuthiri koguo no mwaka gap iria iho ari ciere na andu aria mahuthagira ni middle class koguo for economy to grow no mwaka tukurie middle class to no consumer koguo the bottom up the approach no mwaka tumenye magukuria middle class kiwango kigana ate tondu turoga hustler model irahuthira enterprises ni kuga mundu na biashara yake athia bererie no tuurie no kagura service icio na products kwiciria kiuri kiria no uri ukuhota gutwira uria aguthondeka the middle class na niguo mugathe president Moi Kibaki akire okay if you remember ahuthirie model ciere thirikari ni invest na top down ni thirikari encourage kambuni na corporate na kinya policy ya thirikari igakorwo ila invest in capital expenditure tafarafara ati indo icio ni iguthie andu kugia na trickle down kana domino effect andu kwa farafara mateithike tu uria mugathe Kibaki akire ithuri no kono likana president Kenyatta ari minister of finance ni kwari indo cietagwo stimulus project ciagiragia gu stimulate na kuria thi kururumura ushumi wa thi both the enterprise Kibaki agire kuhoya locally kugia becha nyingi mundu andu maikobithio enterprise igikora ciakora ukigia na middle class abire consume by the time super highway yathika yakagwo andu mari ma becha uthi kuonjothia na kuinvest na nikyo iward makiuga twina becha muhuko tondu hena convergence ya ciere na ni twathondekire middle class koguo model ile guthondeka middle class na ihenya na niguo mheshimiwa kionioririe tugutwara becha atia mikoine ya andu no mwaka tuge na middle class ila consume otherwise twagia na enterprise nyingi ni tukako na indo nyingi twina cio no tuti andu marakigura koguo ne model ciere ni rutaga wira gwicitwa kimaburiki na bottom ups ni kuga atiri stimulate kuria thi tureciria twathii kuria tunyite agriculture mundu akahua akurika hua kaigi tugie na enterprise tugie na cotton industries at the aggregate
indo icio ciothe na services nĩ igũkũria andũ nĩ makũgĩa na kĩtu itaga disposable income andũ makũgĩa na kĩndũ mũhuko wagũra hagĩe na effect ũthiĩ ũkĩgũrĩra ũcio ũngĩ ũguo no hote kũrĩha igoti rĩingĩ na gũkũ igũrũ thirikari yo revenue nyingĩ mũno nĩgetha ĩhote co-invest maũndũ na ĩgĩe na policy kinya budget geared to gũkũria kũrĩa thĩ amwe nĩ marauga ati devolution ne bottom up no ne top ne t bottoms up ne top down because beja chire centralized hari ke an example heki wada ikoragwo kũrĩa Kitui no twĩcirie ati yo ne bottoms up ne still tondu kiwanda kiu ũrĩa kĩrega kĩnene mũno nĩ kwandĩka andũ no korwo mũndũ ũrĩa korwo uthi kĩbungo baba ĩrĩa ĩrathondeka njora ĩrauma Kitui ũgũspa economy nene mũno tondu ũkũria baba ũthiĩ njina rĩu harĩ cotton industry yũkĩte ĩtagwo njora kana ngora ĩthiĩ tume nake kĩbungo kĩrĩa gĩgũtumwo kũu he mũndũ ũratuma kĩbungo kĩu he mũndũ ũratuma gũthiĩ ũguo koguo industry iria cigũkũra hau igũkũria itũra rĩu nayo kuma thĩ mbeca ciũke ciambatĩte na tũthondeke middle class andũ magũ consume services iria irĩ around that kiwanda kuma thĩ kiwanda kĩrĩhe taxes andũ arĩa mena industry andũ arĩa makwandĩkwo tũgĩe na mbeca gũthiĩ na igũrũ horera oro uguo botige hanini mweshimwa ndunameona guku kuri ona economy ho naye na ndagĩtarĩ wayo witagwo Wini wa Kamauru na kenja tombe tukimbwe kihani twacoka ri ni gukuria we waigua atia how ha bottom up bottom tombe tuingerie